Mheshimiwa nĩ wakwa warĩkia tũthi kwĩ gĩkama. Ndakona kwenda ndatigia kaundu kamwe tu. Oh, kaũndũ kamwe, Ngwenda sawa. gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hinya wa andũ athomu akĩa. Nĩwona andũ athomu magathoma wega na nĩ athĩni me hinya ũtahana hinya. Mũndũ ũthomete agathiĩ nginya university, for example, mũndũ wĩkĩte chemistry no oke atuĩke mũndũ wa bata mũno gũthondeka maũndũ mangĩteithia bũrũri. Na mũndũ ũcio wĩkĩte chemistry angĩaga wĩra, manyitane mambie gũcokanĩrĩra, nĩo mathondekaga bomu. Nĩ tũranyitana? Tondũ hinya wake, ena hinya na ũgĩ mũingĩ wĩ thĩinĩ wake, ũkaga ha gũtũmĩkĩra. Koguo hingo ĩrĩa thirikari yaga gũtũmĩra na kwaga gũthondeka mĩeke ya gũtũmĩra hinya ũcio ĩ, andũ acio nĩkĩo ũiguaga rĩrĩ nginya Al-Shabaab matirikutaga mũndũ ũtathiĩte university. Tondũ nĩ moĩ gũtũmĩra hinya wa andũ arĩa akĩa athomu. Na rĩrĩa rĩothe, na nĩ ngwenda kuga ũũ with all due humility, itonga itũ rĩririkanaga ũndũ ũmwe, tondũ nĩo matongoragia bũrũri na nĩo makoragwo mekĩria. Rĩrĩa rĩothe ũrĩonaga slum hau hanyu, ĩrĩa rĩothe ũrĩkoragwo na slum hau hanyu, inyuĩ itonga mwĩ hingo ĩrĩa yothe ũrĩonaga mũriganĩtie na slum, ũkamenyaga that is a ticking time bomb. Mũthenya ũmwe. Na tikio president arakiuga tũthondeke manyũmba no andũ makarega. Nayo nĩ slum ya mahiga yambatĩte ũguo. Ĩ, ũguo andũ magũkorwo na thĩna oro kũu nyũmba icio araiga tũthondeke, no nĩ marĩka atĩrĩrĩ, na marĩcokanĩria hinya wao na nĩ mamenyaga kũrĩa thĩna wao umaga, nĩ marĩthiĩ kuo. Nĩ wanyitana wa mũthia ngwendaga kuga wa mũthia biũ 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 O, biũ, kũu biũ, tũtigĩtie biũ. kamwe. Ĩ, noho kau ngwenda gũcokeria president mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrakuonire hwaĩ mũthuri warakarĩra andũ arakaru, woka we wĩrakarithĩtie na andũ arĩa ũrakarĩire marakarĩte maita ta 50. Ũrĩa tũretereire oke na ũthiũ wa gũtũcokanĩrĩria na ciugo horeru cia gũcokanĩrĩria bũrũri, woka ona ndũgũtũgeithia, woka ona ndũngĩcakaya na ciana, woka wahana ta wa kũmana na ũka ũrakarĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ arakaru gũkĩra. Haya, ke tũigue kama. Ĩ, Gatonye ngwambĩrĩria hau mheshimiwa arĩkĩria gũkwĩra lab ya chemistry, tondũ nĩ kwarĩ na lab igĩrĩ thĩinĩ wa high school, nĩ kwarĩ na ya biology na ya chemistry, na amwe nĩ magĩtukanagia ciothe, no nĩ kwandĩkagwo mũndũ ũmwe wetagwo lab technician. Andĩkagwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩguo akorwo ĩ ritho mũndũ ũyũ ũrathoma chemistry ndagatukanie indo acine laboratory. Siripuke. Siripuke. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩkora laboratory nĩ ya kana anjĩrĩ ikara thĩ wanjĩrĩrie gũcora gwa ũrĩa ũgwaka ĩngĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Wahota gũitĩrĩria maĩ ma react na chemical iria ciĩ kũrĩa thĩiniĩ. Na hau nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Lab itũ nĩ yanjĩtie gwakana na yaka. Kĩũria gĩaku nĩ atĩ nĩkĩ gĩatũma yakane? Nĩguo twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ lab ingĩ tũgwaka ĩ kana nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere? O toguo ngwambĩrĩirie harĩa kabere, kwĩna morũrũ mena kũrĩa thĩiniĩ kũrĩ kuma kũrĩ ya Kenya, na njuge aciari nĩ maragia mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩaria, no aciari magakorwo atĩrĩrĩ, he handũ matangĩkinya, tondũ nĩ kwamenyekire atĩrĩrĩ, arũrũngani nĩ ang'ania, koguo ithuĩ no twaririe no he handũ tũtangĩkĩra. Na ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa wĩho na ambunge arĩa matarathikĩrĩria andũ, tondũ moĩ atĩrĩrĩ, andũ no kwaria maragia, no he ũndũ, he ikinya matangĩtacũkia. Tũgĩcoka tũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, bũrũri witũ, we are so religious, tũrĩ a ndini, koguo tũtiendaga maũndũ mathũke. Na Jesu akiuga tũgĩthiĩ na nĩ thikĩrĩirie kinya mahoya kĩroko marĩa mũhingũrire namo. Nĩ to nginya. Na twahoya thayũ, na akiuga ndamũtigĩra thayũ. Nĩ tũngĩatigĩirwo maũndũ maingĩ, no twatigĩirwo thayũ. Rĩu nĩ gũkorwo nĩ tũhĩmbĩirie ũndini ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wetĩkia atĩrĩrĩ, andũ aya a kanitha rĩ, no macomoke marehe ndũmĩrĩri na njĩra ĩngĩ. Andũ nĩ mathiaga platform itiganĩte, ahunjia nĩ mageretie kinya kũrekereria ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro, no maroneka ciugo ciao irorĩra thĩ tondũ itiraiguo. Atongoria a kuma ndũrĩrĩ itiganĩte rĩ, magakiuga no gũkorwo nĩ tũkũiguo, makaga kũiguo. Rĩu ciana cia andũ aya marĩtie na nyũmba cia mohoro rĩ, nĩcio cirona atĩrĩrĩ, aciari aitũ rĩ, nĩ marĩtie. Rĩu ithuĩ tũtirabatara kwaria, twagĩrĩirwo nĩ kumĩra tũmwĩre na njĩra ĩngĩ nĩguo mwĩtĩkie nĩ gũthũkire. Nĩ mũrerwo nĩ aciari aitũ no mũtiraigua. Ũguo mũciari akona mwana wake nĩ agĩcomoka, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũciari nĩ arakena mwana wake bara, nĩ tondũ ũrĩa arauga rĩ, nĩguo mũciari arauga. Nĩkĩ gĩatũma tũkinye haha? Number one, kwarĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno iria cierĩirwo andũ, na njuge thirikari ya Kenya Kwanza ndĩathurirwo nĩ ũrĩa yarĩ njega, ndĩathurirwo nĩ maũndũ marĩa yani maũndũ mega mũno, yathurirwo nĩ ciĩranĩro. Mũndũ ĩrĩtwo gũtirĩ kũgũra pamper, mũndũ ĩrĩtwo ũrĩa gĩthomo ĩ gũtirĩ kũgũra pamper, na nĩ ũcoke wĩrwo rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũgũthwo ĩragũthwo igoti. Ah, thimũ nĩ Kana nĩ kũgathĩkwo ĩragathĩkwo igoti, ũgacoka ũkerwo thimũ ũrĩhũraga free, nĩ wanyita, ũgacoka ũkerwo he igoti rĩroka ya gũtransact mbeca iria ũrĩtransactaga na thimũ. Ũngĩthiĩ ũrorete maũndũ marĩa mothe twerĩirwo rĩ nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ, mũndũ agate mwĩhoko, tondũ kĩĩranĩro mũndũ gĩtigaga kũndaywo kĩahingio. Nĩ thirĩ. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, atĩ kuma kĩambĩrĩria gĩa thirikari ĩno rĩ, gũtirĩ tabarĩra nene ũrĩ ũrona ĩgĩthiĩ na mbere, gũtirĩ barabara nene ũrona ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ ũragĩtwĩtia magoti marathiĩ kũ? Tiga nĩ andũ aya tũrona nao nĩ metũtũrire mũno. Na njokerie Ngai ngatho tondũ ndiarĩ haha mũthenya wa Wednesday, no ndũmĩrĩri ĩrĩa mheshimiwa Ikonya arekereirie nĩ yarisonĩtire na andũ mũno, atĩ aya mareciria gũkorwo TikTok ũigĩrĩre makari manene nĩ maratwarana na ũrĩa TikTok ĩrenda, nĩ maratwarana na ũrĩa X ĩrenda kana Twitter ĩrenda. Ũgakora marahũrwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa marapost harĩa thĩinĩ wa internet. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Akenya mamarora ũguo marona aya nĩo marathũkia bũrũri, aya nĩo marabora bũrũri. How can we tũngĩ communicate atĩa matũthikĩrĩrie? Rĩu na waya makaga gũthoma mahinda, mageciria o ũrĩa kwarĩ 2022 rĩ, noguo kũhana. Na njĩre atongoria aitũ arĩa athure, rĩrĩa mwathuragwo rĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo, ũrĩa kũhana ũmũthĩ rĩ, maũndũ nĩ different. Mwacagũrirwo nĩ ithuĩ aciari a ciana ici, ĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ wa Jay-Z, nĩ ithuĩ twamũcagũrire, no ciana citũ tondũ no ciĩroragĩra ũrĩa mũrauga rĩ, thĩna wacio rĩ nĩ atĩ mũtirahingia ciĩranĩro. Thĩna ũngĩ wacio mũnene mũno rĩ, nĩ mĩario yanyu mĩtũrĩku, mĩnungu, ĩtara yani ĩtaramakenia, atĩ nĩ mũroka kũmathebera mbere. Ndũĩ rĩu nĩ ta gũthebea marathebea. Rĩu nĩ hĩndĩ marerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũramũthikĩrĩria na nĩ tũmwĩroreire. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩkinyĩte manjĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, onao ĩkaĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ. Na ndĩreciria ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ. Na njuge atĩrĩrĩ, gatonyo wa mũico biũ, mwena wakwa ũngĩrora thĩna ũyũ rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wa mũkenya wa kawaida tu, wĩ thĩinĩ kinya wa mũborithi. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, borithi onacio nĩ iraigua tha ikĩndirĩ na ciana ici. Na niĩ ndĩrakwĩra, kana nĩ ũreke kana rĩu nĩ thirikari ĩrekererie andũ metagwo ami, ona ami no ikuona ona harĩa irĩ nĩ ciũĩ atĩrĩrĩ, kana mbirarũ nĩ ciũĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ ũrĩa arauga rĩ, nĩguo kũhana. Koguo ũndũ ũyũ ndũrĩ thĩinĩ tu wa mũkenya wa kawaida, kinya mũndũ ũrĩa mwene kambuni, mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa forces, armed forces, be it police, gũthiĩ ona wathiĩ gwĩ thigari cia forest, wathiĩ gwĩ thigari cia andũ ciothe rĩ, ciraria ũndũ ũmwe na mũnjaizi. Okay, ke tũcenjia nini, ngũrie kĩũria mheshimiwa Mũtonya. Maandamano maya kũrĩ andũ maraiga ona ti organic, nĩ hena guoko either local kana foreign. Nĩ ũretĩkania na ũndũ ũcio hihi kana? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gatonye, andũ aya moranĩtwo na ground ũũ atĩ nginya matimenyaga maũndũ marĩa marekĩka na magĩkĩka na mekĩkaga nĩkĩ. Ũhoro ũyũ ti ũhoro wa mũthenya ũmwe, nĩ ũhoro wethegea gwa kahinda. Twatũra tũmeraga gũkũ kwa baratha, matũra meragwo na managĩrĩrwo na mandĩkagĩrwo nginya nĩ magathĩti, no makaga kũigua. Gũtirĩ ũndũ ũngĩnjiguithia gatonye atĩ ũhoro ũyũ ũrabangĩtwo nĩ mũndũ wĩ Lamu, araria mũgambo ũmwe na mũndũ wĩ Gĩkũyũ. Araria mũgambo ũmwe na mũndũ wĩ Molo, araria na mũgambo ũmwe na mũndũ wĩ Eldoret taũni, araria mũgambo ũmwe na mũndũ wĩ Nanyuki, araria mũgambo ũmwe na mũndũ wĩ Nyĩrĩ. Korwo nĩ gũbangwo rĩ, cia Nyĩrĩ cigĩbangwo tũtingĩrakoretwo tũĩ, cia Gĩkũyũ cigĩbangwo tũtingĩrakoretwo tũĩ. Eldoret taũni rĩ, nginya gwa Sudi gũgĩthio rĩ, matingĩrakoretwo moĩ nũ ũcio nginya ũrabanga maũndũ macio. Andũ arĩa marabangire kana andũ arĩa mararũrũngana kahinda-inĩ gaka mareyumĩria, mareyumĩria tondũ wa matũkũya marĩa menamo na marũrũ marĩa menamo ma ngoro ma kuona andũ aya tũmerire, twamera, twamacokerera, no matiraigua. Andũ aya marathiĩ nenda-inĩ, marathiĩ gũthirĩkia mũkenya makĩhĩtũkia finance bill. Nĩ ũrona gũkũ gwitũ kwanja andũ a Gatũndũ anga nĩ magĩrĩirwo kwanja nĩ kwĩrora mũno, north na south. Ũyũ nĩ ũmwe ũrakoretwo arĩkia mũthenya ũngĩ gũthiĩ kũrathũkia andũ rithathi, acoka athiĩ mbere ya andũ akaiga andũ aya kwanja marabandwo nĩ Illuminati. Ũyũ ũngĩ nake wa north Saitani. Nĩ andũ a Saitani, nĩ ahoi ngoma. Ũyũ ũngĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa north kũrũria e harĩa nenda-inĩ akĩra andũ ona mũnegene ona mũrũrũngane no tũkahĩtũkia na hatirĩ ũndũ mũngĩka tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna uge wa mũico. Nĩ ũronire women rep ndiũĩ kana nĩ wa Lamu akĩingatwo nĩ andũ aigua maũndũ marĩa marĩrĩrio nĩ andũ, akĩrwo nĩ andũ ũhoro wa finance bill na kĩrĩa kĩngĩtũma mamũtũme mamwĩre athiĩ akaregane nayo rĩ, akaume na matũkũya ikũrũkĩte stairs ihenya, agakinya hau thĩ akamera ona Tuesday ĩyo yakinya rĩ, no ngauga yes kũrĩ finance bill ĩno na gũtirĩ kũndũ mũkandwara. Andũ aya matirarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa yothe marabangaga harĩa igũrũ marandĩkaga "Occupy Parliament". Maraugaga ũguo nĩkĩ? Matinekora parliament na mũtino atĩ kana nĩ njĩra marorire makĩrũrũngana ũguo Kenyatta Avenue na Moi Avenue na Harambee Avenue atĩ marekora me mbunge. Nĩ maroĩ kũu nĩkuo marenda gũthiĩ nĩgetha andũ aya magĩthiĩ gwĩka maũndũ macio mamenyage ona kũu mũrĩ mũmenye no tũmũrute o ũguo twamwĩkĩrire. Article 1 yugaga all sovereignty rests with the people. Mahinya mothe ma bũrũri ũyũ mena mũingĩ. Ũtangĩthikĩrĩria mũingĩ ndũngĩkorwo ndũngĩ purport atĩ we ũrathiĩ kũmarĩrĩria na already nĩ marakwĩra mũgambo wao. Gatonye, ũraria ũhoro wa anake mathoma hĩndĩ ya Matiang'i, mathoma hĩndĩ ya Magoha. Hĩndĩ ĩyo ya Matiang'i na Magoha, arĩa marĩkia 2013, 2014, 2015, 2016, ũguo wothe ũkĩte nginya 2021 rĩ, andũ acio mabundithio ũhoro wa gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũhĩtũka kĩgeranio, mabundithio ũhoro wa gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũgatuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twacoka twaingĩra oro rĩmwe mekĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Machogu. Machogu amoni atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa nginya kũhĩtũka kĩgeranio rĩ, ũrabatara o mũnene wanyu akorwo harĩa igũrũ nĩ arakũhota gũkũnengera leakage cia maratathi ma KCSE ũhĩtũke kĩgerio, ũgathiĩ university nene. Kana ũthomere thukuru ĩgĩthiĩ. Kana ũthomere cukuru ĩgĩthiĩ nĩgetha ũkahĩtũka kĩgeranio kĩu. Hau niho twamaruta. Rĩu andũ aya a rika rĩrĩ mĩaka ĩyo 10 mareyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩno nĩyo thiri rĩ, then tũragĩtinda tũgĩthoma na kĩo gwĩka atĩa? Andũ aya nĩo mwathiĩ wamera atĩrĩrĩ, ona mbeca ici tũratũraga tũmũheaga cia HELB rĩ, nĩ tũgũcitinangia hanini, nĩ tũgũcitinatinia. Mũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo mũkĩheo mathomo, mbeca cia mathomo level ĩno. Anake aya na airĩtu aya, Gatonye rĩ, we nĩ njũĩ nĩ ũĩ, tondũ nĩ njũĩ wĩ wa gĩcagi, nĩ ũĩ andũ aya nĩ mathiaga makagĩra mbeca ici, ũkanengerwo ngiri ta 20, ũkamba ũkoya 2000 kana 3 ũkaririkana mũciari waku wĩ gĩcagi no ũkorwo na ndarĩte kĩndũ. Mbeca ici nĩcio werwo ona ndũngĩnengerwo na ndũkuona. Wacoka we wĩ gũkũ no ũracoka ũgaikara ũkona atĩrĩrĩ, niĩ ngĩthiĩ kwara raini nĩgetha heo nĩ mũmbunge wakwa 3000, 4000 rĩ, he mũndũ woka gũkũ cukuru na scholarship ng'ima nerwo nginya gũthomithio nginya university na tũrĩ o bũrũri ũmwe. Andũ aya, Gatonye, maraingĩrire mbunge in only their second attempt thĩinĩ wa wiki ĩyo. Their second attempt, rita rĩa kerĩ kũgeria. Rĩa mbere magĩthukathukia ũguo, makĩrũga hanini, makĩona ta makĩingatwo. Rĩrĩ maratuĩte na ũma na kĩhoto atĩ nĩ makũingĩra kũu. Ndiũĩ kana nĩ ũronire video ya ambunge amwe, na ndĩreciria nĩ a Azimio, makĩhũra nginya thigari iria ciragirĩrĩria anake acio maingĩre thĩinĩ wa mbunge. Tondũ mararigwo atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩ thĩiniĩ rĩ, angĩkorwo andũ aya no 2 million mathi makahĩtũkia maũndũ ma kũmahinyĩrĩria ĩ, onao matigĩũke thĩiniĩ wa mbunge makĩrũgamĩrĩre, angĩkorwo kĩu nĩkĩo, angĩkorwo ĩyo nĩyo lugha ĩrĩa magũkorwo makĩigua. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maya makinyĩte rĩu handũ haha, atĩ andũ marakinyĩte handũ makaga mwĩhoko. Na ndigwĩciria he mbunge thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ ĩrĩ yamenwo na ĩkanyararwo ta mbunge ĩno ĩkuo. Na ndĩreciria Akenya nĩ marona na matikũriganĩrwo, tondũ he kamwario marĩirio makĩrwo atĩrĩrĩ, atongoria aya, atĩ ndũrabatara gũtuĩka popular kahinda-inĩ gaka, eterera mwaka wa mũico, caria mbia, oya 2 mirioni ici iga, thiĩ ũhihinye harĩa iga, thiĩ ungumanie harĩa iga, reke ngũhe gatenda gaka ũratiga tenda na contract, ũgathi kwarĩria andũ aya nakĩ, nĩgetha mwaka wa 2026 rĩ, magũka na mbia citahana moke matwĩre. Nĩkĩo Gatonye marakinyĩte handũ nginya makanjia gwĩciria, ithuĩ rĩu tũkinyĩte handũ, tũkinyĩte mũico rĩu, ona kĩrĩa tũtigĩtie no kũhĩtũkia mendekithia ma NADCO na maũndũ marĩa mangĩ, tũcenjie katiba, twanjie gũthuragwo mĩaka 7 handũ ha mĩaka 5, nĩ ũrĩa matwĩkĩte wega. Na hau nĩho tũkinyĩte twĩ ta Akenya, na hau nĩho matũkũya marauma financiers. Hau mũndũ ũgwĩtwo Ikonya aragweta financiers nĩ Akenya rĩu, kwanja rĩu aciari, mũciari nĩ ũrahe mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio mbeca cia fare nĩgetha aingĩre matatũ athiĩ akarũrũngane, nĩ ũramũhe mbeca cia ranji, nĩ ũramũhe mbeca cia kũrĩa KFC angĩkorwo nĩcio mararĩa, na gũkua tũcuba twa maĩ, acio nĩo marama finance. Niĩ Gatonye no ngwĩre na ũma atĩ andũ arĩa othe ndĩronete niĩ makĩrũrũngana, hatirĩ mũndũ ũrauma atĩ ena matano mau. Arĩa njũĩ mangĩkorwo mararĩhĩtwo nĩ arĩa mararũgamĩte makiuga atĩ tũgũgũtũmĩte uge yes, acio nĩo mararĩ na mbeca mũhuko. Na no na mũico wa ũhoro onao no maracokire maragarũrũka, maririkana onao nĩ ahinyĩrĩrie nĩ mbirũ ĩno mararũrũngana kuga atĩ nĩ ĩhĩtũkio. Haya, reke tũtithie hanini, tũgũcoka he majuice tondũ nĩ njiguire wa gwĩta kanitha. Na niĩ kanitha wiki ĩno nĩ ndona makĩaria maũndũ, ona nĩ twaiguire ndũmĩrĩri ya mabishofu a kanitha wa Catholic. No nĩ ũkuga kanitha nĩ ĩmwe ya maũthĩna marĩa tũkoretwo namo. Nĩ tũgũka hau. Kĩama kĩrũgamu. JKIA iko wima, iko imara, imesimama kidete, Na we wĩ memba. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKIA imesija. Na tumesija. Jumatatũ nginya Gatano, kwĩgangara, cemania na board chair Gathaia Dennis Karibu sana twĩgangare. na Secgen Ngoni Wathoika Rĩu rĩ, thĩinĩ wa Kwĩgangara. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwĩgangara, mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad, mtu wangu. Nĩ thaa 3:31. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, ndania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Ngarangano cia Euro 2024 live kuma Jeremani. Na mashte nĩ ikereka rĩa 17 rĩa kũmatha timu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya mũbira-inĩ wa magũrũ, kũrĩa timu ya Ngeretha mananie Three Lions marĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti wa gũtungata ikereka rĩa timu 16 ngũthi ta ahotani a gĩkundi gĩa C. Ona thengia ya gũtiga neti cirĩ gathirange mategũbungana na timu ya Slovenia mũciĩ-inĩ wa Cologne, Ngeretha yaya gũcemania na timu ya Netherlands mananie Orange, no mũtaratara ũyũ wahota gũcenjia kumana na maumĩrĩra ma gĩkundi kĩa E. Timu ya Denmark ĩrĩkirie ikinya-inĩ rĩa kerĩ gĩkundi-inĩ gĩa C thutha wa gũtuithanio na wĩigĩrĩrĩku wa kwaga kũrĩithio kandi nyingĩ cia ngoikoni na makĩaga gũbungana na timu ya Serbia hambatano-inĩ ya mũthia manyitanĩire point imwe oro hamwe na ũtiganu wa bao. Hambatano-inĩ ya gĩkundi kĩa D, Kylian Mbappe Lutin arikĩte mbuku-inĩ cia ũkunĩki wa bao hĩmbĩtano-inĩ cia Euro agĩkunĩka bao yake ya mbere ngarangano-inĩ ici kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty makiuma kabatia bao ĩmwe kwa ĩmwe na timu ya Poland arĩa marĩkĩtie kũhehengithio mbĩgĩga nja wa hĩmbĩtano ici. It's the man in the mask for France. 1-0. Kylian Mbappe scores at the European Championship for the first time in his career, and France have the lead in Dortmund. Timu ya Faraja ĩkarĩkia ikinya-inĩ rĩa kerĩ pointi ĩmwe thutha wa atongoria Austria arĩa mahimbĩtire ta ithethwa cia mũthonga cuma timu ya Netherlands na bao 3-2 Olympia Stadion mũciĩ-inĩ wa Berlin. Hĩmbĩtano cia mũthia gĩkundi kĩa E na F ikũhĩmbwo nyeki ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩkundi kĩa E thaa ĩmwe cia ũtukũ timu ya Slovakia ĩgũkorwo ĩkĩhemba nyeki na timu ya Romania Deutsche Bank Park Stadium. Ukraine ĩgĩtukũrana ta gĩtira kĩa wĩtima na timu ya Belgium. Thaa 4 cia ũtukũ gĩkundi kĩa F timu ya Czech ĩkũhĩmbĩtana na timu ya Turkey Vox Park Stadion. Timu ya Georgia ĩgĩitana thigino na timu ya Portugal Veltins Arena Stadium. Nginyagia rĩu timu iria ciĩgatĩire tigiti wa ikereka rĩa timu 16 ngũthi nĩ ahotani a ikundi Germany, Spain, Ngeretha, Austria na Portugal. Ahotani a ikinya rĩa kerĩ Switzerland, Italy, Denmark na Faraja oro hamwe na timu ya Slovenia na Netherlands arĩa marĩkĩtie ikinya-inĩ rĩa gatatũ ikundi-inĩ ciao na gũkorwo gacũmbĩrĩ-inĩ harĩ timu inya ngũthi mũtaratara-inĩ wa pointi. Kivumbi ichatifuka atentamente mzima mzima muthoni wa wa ina waiguane wa ina tiko ina kimathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. It's under duress again, didn't get there this time and is punished. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo star 476 hash ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 0110 371 5435 001. Aya, hai, thank you. Tũrorete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kanitha. Yes, yes. Ndaigua morota. Ndorota kanitha No mũno. no ndĩrona kaĩ mathiĩte makĩonaga tũmahĩtia twao. Niĩ ndĩreciria matirĩ harĩa marĩ. Aca. Ĩyo nĩyo twĩtaga reactionary. Nĩ kũ react mara react rĩu mona ground ũrĩa ha ĩhana. Okay. Na ngĩaria ũhoro wa kanitha rĩ, President Uhuru rĩmwe nĩ etire andũ Sagana. Na ngĩaria na Sagana, andũ Sagana akĩra ahunjia a kanitha mehũge mũno tondũ nĩ magatũma bũrũri ũyũ ũthiĩ irima. President akĩra ahunjia mwĩhũgei mũno tondũ inyuĩ mũrahũthĩrwo na mbia gũtwara bũrũri ũkĩ bũrũri ũyũ irima. Tondũ kanitha wa Kenya thaa ici ũkinyĩte harĩa Jesu aingĩrire kanitha agĩkora nĩ kwendio andũ nĩ gũthogorana marathogorana makĩendia. Jesu ona ndahotire kũhoya oire gĩboko akĩmarutũrũra othe kũu na iboko akĩmera kanitha wakwa ndũgũtuĩka wa kĩ wa gũthogorana na ndũgũtuĩka thoko. Kanitha ya Kenya yatuĩkire thoko ya wanasiasa. Korwo gwĩ kũndũ anasiasa mathiaga kũheneria andũ nĩ kanitha-inĩ tondũ nĩ moĩ kanitha-inĩ gatonye mũndũ ndangĩũrio kĩũria. Bata ũthiĩ na mbia mwanasiasa ũcio athiĩ na mbia ona akerwo he project twarĩ nayo last year ya kĩoro nĩ hĩndĩ tũrenda gwĩka atĩa tũrenda kũmĩrĩkĩrĩria agatiga milioni ciake 2 kũrĩa mbia cirekĩrwo money laundering Kenya bũrũri ũyũ thaa ici mũgathi muoya fertilizer mahiga mũgathĩa me fertilizer mbia iria mwatigia mwenderia andũ mahiga mũtwaraga kanitha-inĩ na wahunjia magathi mamũkĩrĩte tondũ wanacia nginya nĩ kwagaga kũhunjio Kanitha kiumia mwanasiasa egũthiĩ kanitha ĩyo. Kanitha tũrauga ĩraria reaction nĩ ũndũ wa kĩ? Gatonye, Gatonye, andũ arona me matũgũta ũguo a Gen Z, tondũ mena mĩtambo, mena thimũ ici na mena digital, hatirĩ ũndũ matarona. Nĩ marona President William Samoei Ruto akĩgũra furnitures worth 1 billion cia State House, worth 1 billion. Ũkarigwo kaĩ President Uhuru Muigai Kenyatta aikaragĩra mĩtũngi, kaĩ gũtarĩ furnitures kũu, kaikaragĩra kĩ nĩguo ũgũre 1 billion? Na hĩndĩ ĩrĩa ũraigĩra 1 billion ũgũre furnitures, ũra scrap feeding program kũrĩa kwanyu Baringo. Ũmenye Baringo feeding program yekĩrĩtwo nĩguo ciana ici ikahotaga gũthoma. Ciahota gũthoma cigatiga gũtuĩka bandits, tondũ citigaga nyingĩ cukuru nĩ kũhũta. Rĩu mekĩrwo feeding program ĩkamamotivate gũthiĩ cukuru. Ũga scrap ĩyo, ũgathiĩ kũgũra furnitures worth 1 billion. Gatonye, generation ĩno nĩ ĩrona na kanitha ĩkirĩte ki bata. Kanitha ona president akĩgũra 1 billion, ndũkaigua kanitha yarĩtie. Atĩ ũkona president auma hau dais, kanyamũ gaka gakwarĩria akarokĩti atĩ 700 million. Kanitha ĩkirĩte ki, ndĩngiuga wastefulness ta ĩyo ĩrekĩka bũrũri-inĩ ũyũ. Gatonye, maikarangĩte hau, ũkaigua nĩ mekĩrĩra first lady and second lady obici ciao almost 1 billion. Obici ciao mwaka ũmwe nĩ ciĩkĩrĩrwo 1 billion. Gatonye, hĩndĩ ĩrĩa mweheria nginya Linda Mama, Linda Mama ĩrĩa nginya yarehetwo nĩ ũndũ wa atumia maternity, wathi maternity, mũtumia atarĩ na mbia akahota kũhe mwana wake, mũkeheria Linda Mama, mũgekĩra first lady na second lady 1 billion. Ũgoka mũkongera nginya obici ya prime minister ĩkaheo budget na kĩ, obici ĩtarĩ unconstitutional. Na kanitha ĩkirĩte, ndũkaigua kanitha ĩkĩaria. Kanitha yaragia thaa ici rĩrĩa kũrahiũha na atongoria yothe mbia icio ũraigua mũtonya uga maraiya nĩ maramenya matikahota gũthiĩ gũciheanĩra thoko-inĩ, tondũ nĩ makaingatwo nĩ andũ. Matikahota gũciheanĩra bara-inĩ, magathiĩ gũciheanĩra kanitha-inĩ. Ũgakora mũndũ ũcio athi na mirioni 5 eragwo nginya turia maru. No nĩ seneta wa Nyandarua etagwo Methu, seneta wa Methu akuĩte mbia nginya arĩa magũkua mũthenya ũngĩ mwaka ũcio wathirire. Agĩthi andũ agĩthi kũneana mbia icio, ahunjia arĩa marĩ kuo kũrĩa Nyandarua maugire ambai mũrũgame. Mbia cikĩhũrĩrwo makobi kĩharo, no wĩcirie nĩ Jesu ahũragĩrwo makobi. Cigĩtwo hau, citaragwo hau mbia. Ũguo nĩguo bũrũri wa Kenya wakinyio nĩ kanitha nĩ gũkoroka. Na njĩre ahunjia, tondũ thaa ici nĩ maraigua kanitha, kũngĩgakinya handũ muone andũ matithiaga kanitha na wone andũ nĩ maregire gũthiĩ kanitha biũ, mũtikanorote ngoma, mwĩyorote inyuĩ nĩ gũkoroka kwanyu, tondũ andũ maũndũ maya mothe nĩ monaga. Inyuĩ mũgathiĩ na makari marĩa manene. Ndĩronire mũhunjia Eldoret agĩthiĩ, ĩtagwo inauguration ya mũhunjia Eldoret. Saturday akagũrĩrwo ngari njerũ nĩ Oscar Sudi, Saturday akareherwo ngari njerũ, Sunday akareherwo ĩngĩ nĩ Faruk. Saturday na Sunday akareherwo ngari ici igĩrĩ njerũ. Mũhunjia ũcio ona ndangĩũria, mbia ici ciothe rĩ, mũrandehera ngari ici ciothe mũraruta kũ? We no gũkena, agacitĩrĩria maguta akaingĩra, agaitĩrĩria tũmaguta akaingĩra. Matirenda kũmenya, makaga bata na bũrũri biũ, tondũ kanitha yatuĩkire biacara. Ndikũherania ngiuga ũguo, no tũtirakiuga nĩ kanitha ciothe. He andũ arĩa ega marahunjia ũhoro wa Ngai, no iria nyingĩ cituĩte rĩu kanitha nĩ biacara na ciĩtaga politician. Thaa ici politician no andũ gũtinda atĩ kũrĩa ũraigua KJ maraingatwo na Kĩmani Ichung'wa, gũtirĩ handũ nĩ ũkamona kanitha kiumia, kanitha iria magathiĩ. Atĩ andũ magũthiĩ kanitha, ahunjia matikoige nĩ ngoma. Makeyorota no matuĩkĩte. Kanitha nĩ tũkayanĩtie, mheshimiwa. Nĩ hakwa nĩ ndikonya no ngwĩre ũndũ ũmwe. Kanitha nĩ part ya harĩa tũkinyĩte, nĩ part ya thĩna ũyũ twĩ naguo na harĩa tũkinyĩte. Ndaiga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ kanitha nĩ wetĩkĩrie gũtũmĩrwo wĩ gĩtumĩro gĩa ateti gĩthurano kĩu kĩratigire, kĩrĩa kĩrathirire. Na in fact nĩ tuonire atungatĩri makĩgĩa na mĩrũgamo mĩrũrũ mũno ya kĩũteti. In fact nĩ ũkũririkana atĩrĩrĩ, tarĩu mũndũ ũmwe ũkoretwo consistent akĩmenereria maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ Mũheria, Bishop Muheria. Nĩ ũkũririkana nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake nginya mũndũ ta Kĩmani Ichung'wa nĩamwĩrĩte atĩ anga nĩ wa ODM, anga nĩ wa mwena nĩ wa Azimio, nĩ wanyita nĩ wa Azimio. Tũkĩgayũkania kanitha nginya tũgĩcitua function cia mwena ũyũ na cia mwena ũyũ, atĩ he kũrĩa gwathiagwo nĩ aya na kũrĩa gwathiagwo tũkĩmahe platform. Na in fact tũgĩthiĩ tũgĩtũmĩra platform icio, tondũ maheni maya mothe tũraria ũhoro wamo ĩ ĩtareke ngũrie atĩrĩrĩ, Gatonye, ĩ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa mothe tweragwo tũgĩthomagĩrwo Bibilia, Bibilia ĩyo yathomagĩrwo kĩgongona-inĩ? Andũ maingĩ maragĩrio kĩgongona. Magona mũndũ maingĩ maragĩrio kĩgongona-inĩ nao atungatĩri magĩtĩkĩra kuoya mĩrũgamo mĩrũrũ mũno ya kĩũteti na makĩmatetera na magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, ona to itĩ ici mũkoragwo nacio cia kanitha, cia bishofu na kĩ, ona thirikari-inĩ nĩ tũkamũhe itĩ. Metwo mekũhe ministry. Nginya ministry metwo, ona nĩ amwe andũ arĩa henie. Makĩheo allocation State House. Thĩinĩ wa andũ arĩa henie nĩ thirikari ĩno ĩ nĩ kanitha ĩyo yenyewe. Tũngĩkiuga kanitha rĩ, nĩ wagĩrĩru methaga, ti matiakĩũĩ maũndũ nĩ magũgĩ Gwetha wagĩrĩru gwa kanitha, ngwĩciria atĩrĩrĩ, wagĩrĩru ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩetha nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ magakinya igũrũ. Wagĩrĩru wa gũkũ thĩ wa ateti ĩ magĩrĩirwo nĩ gũtiga andũ metuĩre matua. Ndaiga atĩrĩrĩ, ti ũru kũreka ona mũteti agĩũke na kĩ, no rĩrĩ, rĩrĩa woya mũrũgamo, rĩrĩa watindĩkĩrĩria andũ a kanitha yaku, na nginya angĩ marũgamaga makaiga ĩhĩ, tũrathura ng'ania na tũgathura mwena ũrĩkũ, tondũ niĩ nĩ ũndũ ndakiugire na matũ makwa. Na true to that word, ũngĩrora kanitha thaa ici, and these are research I've been doing, nĩ gũkoretwo na decline nene mũno ya athii a kanitha. Andũ nĩ manyihĩte makanitha-inĩ mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mateire mwĩhoko na kanitha na matirĩ mate mwĩhoko na Ngai. By the way, andũ aitũ, in fact, kĩrĩa nginyĩtie andũ aitũ haha nĩ kwĩhoka Ngai. No makĩmenya atĩrĩrĩ, he handũ tũrathiĩ tũgabangwo, makĩmenya marĩhokagĩra Ngai mũciĩ, na mũndũ agata Ngai wake na agakaĩra Ngai wake e harĩa arĩ, tondũ he mũbango wabangirwo haha. Rĩu koguo ĩ kanitha no nginya ĩngĩ reevaluate, ĩmenye ĩcoke position ĩrĩa yayo ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha ĩgĩthiĩ gũ condemn society na ĩgĩthiĩ gũ condemn ateti ĩ ĩkaigaga ũguo from ground njiganu ya kuma maandĩko-inĩ. No rĩu ĩ matirĩ na kĩndũ gĩtagwo the locus standi. Mũndũ akĩtumũra kanua kuga atĩ thirikari ĩreka, akaririkana atĩrĩrĩ, na by the way ndĩ part ya gũtũma thirikari ĩno ĩkorwo kuo na gũkorwo atĩ nĩ twamaheire platform na kĩ. Na ũhoro ũcio waigwo mũndũ ũgwĩtwo Majuice akiuga mbeca nĩ itũmĩkĩte mũno makanitha-inĩ, atungatĩri aingĩ nĩ matuĩkĩte compromise nĩ mbia iria mahetwo nĩ thirikari na fashion cia ũteti. Nĩ twanyitana? Okay. Rĩu koguo ĩ na state nĩ ũronia nginya gĩband, nginya atĩ mũtungatĩri umĩte America oke na atungatĩri makanyitana na kĩ. Let me tell you something, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe gĩfrustrated ayuthi aitũ. Actually, andũ aya tũmetwo Gen Z ĩ meheririe kanitha tene. They don't go to church. Aingĩ ao, majority of them don't go to church, tondũ nĩ monete koguo. But I'm saying, o toguo tũraiga, ti kanitha ciothe, na tikuga atĩ nĩ tũtete. We can still reevaluate our position as a church na tũcoke harĩa in the core business of the church ya gwĩka atĩa, ya kũhunjia kiugo kĩrĩa gĩkĩama. Haya. Njukiuge atĩrĩrĩ, Yes. mũndũ ũyũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto, na ndaiguire akiuga nĩ mũhonoku, ngwenda kũmũririkania kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Ahabu, Ahabu arĩ mũthamaki. Nĩ ũkũrika Ahabu nake nĩ arĩ na ritho rĩa tũmĩgũnda twene mũno. Ona he hingo ekuona kamũgũnda ka Nabothi, kamũgũnda akona kamũgũnda kena maũndũ marurĩte ũguo na kĩ na kĩ, na nĩ gwagĩthire gũgĩbangwo nginya Nabothi agĩka atĩa, agĩtunywo mũgũnda. Marĩko maiga atĩrĩ, ndati hingo ĩrĩa Ngai endire ũhoro ũcio ĩ, etanire mũcemanio wa maroho, magĩtũngana igũrũ rĩgĩtũngana, makiuga mũndũ ũyũ nĩ andakarie, tũkũmwĩka atĩa? Rĩu makiuga atĩrĩ, roho ũmwe ũkĩrutĩra wĩtagwo roho wa maheni, ũkiuga nĩ nderutĩra gũikũrũka. Tũcoka. Nderutĩra gũikũrũka ndathiĩ kũrĩa nĩgetha hĩngĩce anabii mamũhenie, athiĩ mbara ĩ nĩ agacoka. Rĩmwe Ngai no atũme roho, no etĩkĩrie roho ona ũtarĩ mwega ũke ũkũhĩngĩce, ũkũhinge maitho. Ndĩrenda kuga ũhoro wa thamaki arĩa mameragĩria tũmĩgũnda ĩ mata, mũmenyerere roho ũrĩa watũmĩirwo Ahabu ndũgoke ũmũhĩngĩce, mũthiĩ mbara-inĩ mwage gũcoka. Gatonye, njuge ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũcio ngwĩrĩka tondũ ndiũĩ kana nĩ ngũcoka ũhoro wa kanitha. Gatonye, ũngĩrora gĩcigo kĩa Mount Kenya, he indo igĩrĩ irokĩra na ihenya mũno. He kĩndũ kĩretwo thai Mount Kenya na gwata ndaĩ, na cirokĩra na ihenya na cikaenea na ihenya, tondũ andũ nĩ kũra marora kanitha-inĩ, na andũ makĩũra kanitha-inĩ makaga kũndũ mangĩthi kwĩhocia nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, tondũ no metĩkĩtie Ngai. Ũgakorwo ũngĩthi Kĩambu kĩ haha ũguo, andũ a thai na gwata ndaĩ na kĩrĩma gĩkĩ kĩ haha rĩu nĩ tothe, na rĩu marahũra kanitha, na marahũra kanitha nĩ ũndũ wa ciĩko cia kanitha. Kanitha mabatiĩ kwĩ evaluate nĩ ha morĩire njĩra. Okay, haya, ndiũĩ kana nĩũrenda kũgweta ũhoro wa kanitha. Ngwenda tũkorwo no ũkĩgwete. No tũrĩ o hau, ũtwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ twagweta, solution kana kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe, tondũ no twende bũrũri witũ ũcoke wega rĩ, nĩ kĩ? Gatonye, ngwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, I am a church admin koguo I am an interested party in this debate. Ona ithuĩ tũrĩ a kanitha gĩkama. Ĩhĩ ndaiga admin, administrator wa kanitha. Tondũ niĩ ndĩ wa kwaya. Ĩĩ rĩu kuga atĩrĩrĩ Gatonye, kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ roro ya kanitha thĩinĩ wa maũndũ megiĩ bũrũri na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩnyita itemi rĩayo. No he handũ hakinyaga ta rĩu niĩ thĩinĩ wa siasa cia 2022 twĩna mũndũ wetagwo Gatonye wa hĩndĩ ĩyo, he atungatĩri mandumire ũthũ nĩ ũndũ wa mũrũgamo wakwa ũrĩa ndarĩ naguo. Nĩ ũmwe. Na nĩo macokire gũka kũnyumbũrĩra niĩ nderĩte kinya acirika matikana kwarĩrie. Oh, we no Nĩ tondũ ĩ niĩ nĩ ndaumbũrĩirwo nĩ tondũ wa ũrĩa waragia thĩinĩ wa baratha na nĩ tondũ wa ũrĩa ndakoragwo ngĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũtongoria ũrĩa warĩ kuo kwa ihinda rĩu. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ma ta kanitha amwe aitũ nĩ matekire side, especially us who are in Pentecostals, andũ arĩa a kĩroho kana kanitha cia maĩ maingĩ, o mũndũ nĩ arĩ na mũrũgamo wake. No ngeciria ihinda nĩ ikinyu kanitha ũrũgame harĩa wagĩrĩire na wĩ separate na maũndũ mangĩ. Nĩ mũramenya nĩ tũrahoera bũrũri. Ta rĩu kanitha wa Catholic mũthenya wa ira ũrarekereirie mũrũgamo haha nĩ Ngai ũrabatarania. Na itemi rĩa kanitha thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ kũ connect maũndũ ma ũngai na kanitha kana na ũtongoria. Na kugaga ũhoro wa ma rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kugwo. Tondũ ona athamaki arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya Nabothi na arĩa angĩ othe rĩ, nĩ makoragwo na anabii. Ngai nĩ amaheaga anabii. No anabii acio rĩ, kũrĩ hĩndĩ athamaki matamathikagĩrĩria. No anabii acio matigana kuga ũrĩa mũthamaki arenda kwĩrwo. Meranaga ũrĩa Ngai arauga. Na akamwĩra we wathiĩ ndũgũcoka. Ona nĩ ndirikanaga ũmwe waigire atĩrĩrĩ, no kamwe karanjĩrire, kamwe karanjĩrire ndathiĩ ndigũcoka. Nake mũthamaki ũyũ wagĩũkĩte kũmũteithia haro akamwĩra atĩrĩ, nĩ wega kũmũthikĩrĩria. Koguo nĩ wega kanitha ũrũgame ta anabii arĩa ama akwĩraga mũthamaki na wĩ njaga, na magatiga gũcompromise na mbeca. Na gũtirĩ hĩndĩ kanitha ikaga project. No mũhaka twĩkĩre gate, no mũhaka tũcenjie PA, maũndũ macio mothe no mũhaka mathiĩ na mbere. No tũtigakoragwo atĩ ũthamaki witũ twendie speaker ya kanitha, twendie kĩhingo gĩa kanitha, twendie wabici cia kanitha, atĩ nĩ tondũ nĩguo tũkenie ũrĩa ũroka. Twendia cathedral. Twendia cathedral kana twendia itĩ cia kanitha. Koguo nĩ wega Kana kanitha. ngari ya mũhunjia na Johana Mũbatithania athiaga magũrũ. Yes. In fact ona mũndũ wĩtagwo Paul ũrĩa wahunjirie mũno nĩwe wethondekagĩra hama akĩendagia. Nĩ wanyita, nĩ marĩ na Paul nĩ arĩ na activity cia kũ make sure nĩ ngũhota gũcerera makanitha kũhĩtũkĩra wendia wa hama. Na kanitha nĩ wega tũcoke harĩa he ha Paul. Njoke njuge atĩrĩrĩ o igũrũ rĩgiĩ kanitha. Rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka mũgarũ na ũrĩa andũ marenda kũigua kana ũrĩa Ngai arenda twĩke rĩ, o ũguo Mr. Ikonya auga, auga kanitha nĩ ũrathiĩ ũkĩnyihagia andũ. Marathiĩ kũ? Megũthiĩ kũheo kĩrĩra kĩgeni. Megũthiĩ kũ-introduce maũndũ mangĩ merũ. No wacũngĩrĩria maũndũ merũ makorwo makĩ-introduce kũrĩ arĩa mararĩa kanitha. Nĩ ũyũ wa kanitha kana nĩ atungatĩri aitũ arĩa matarathoma mahinda mahana atĩa. Na njuge kinya Jay-Z ciĩ kanitha-inĩ. Na nĩ ũronire amwe makĩrũgamia maita maingĩ makoragwo nĩo me thĩinĩ wa music, kana arĩa maramemerekia kanitha-inĩ. Makamba makarũgamia praise and worship. Makera atungatĩri ao nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kerĩ. Na nĩ waigua nĩ kanitha-inĩ. Koguo wĩ mũhunjia ũngĩanjĩrĩria kũmaũra, wahũra kanitha. Nĩ wega ũkamathikĩrĩria na ũkamera na inyuĩ mũgeka ũũ, mũgeka ũũ, na ũgakĩmahoera magĩthiĩ maandamano. Njokere haha warĩkia kuga ũhoro wa solution. Hakwa kĩũmbe, harĩa bũrũri ũkinyĩte in terms ya maandamano maya Gatonye, it doesn't matter ũgũtũma borithi kana ũgũtũma jeshi. Kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma maumĩre bara? Nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũ sort issue ĩyo ĩratũma makorwo me bara? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ta mbunge, gũtekũmakania atĩrĩrĩ, ndarĩ mũazimio kana ndarĩ mũkenya kwanza. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mũazimio kana ndĩ mũkenya kwanza, ĩ tondũ amwe nĩ magĩcenjanirie ngũbia magĩkinya mbunge. Na wewe mũtongoria wa bũrũri nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, yaya marahe motaro rĩ, Aya manjĩra ndware aya manjĩra ndware njeci, aya manjĩra ndĩyũmie kinya mũico rĩ, nĩ marahe motaro marĩa magĩrĩire. Koguo no wega kũmenya atĩrĩ, who are your advisors now? Are they advising you accordingly, kana ũrĩa kwagĩrĩire? Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩ ingĩka nĩguo andũ aya mone nĩ ndĩreka ũndũ wĩgiĩ, kana nĩ ndĩramathikĩrĩria, kana nĩ ndanyita nĩkĩ maranjĩra? No twathiĩ na mbere na kwĩgũtha gĩthũri rĩ, bũrũri ũyũ thakame no ĩgũthiĩ na mbere na gũitangĩka, na ikuũ no cigũthiĩ na mbere na kuoneka. Na o ta ũrĩa njugire, he handũ hakinyaga Gatonye, he hĩndĩ ĩmwe njũkĩ ciatuthũkaga kĩrima na itũra igima rĩkora, na nĩ kwao, no nĩ njũkĩ ciatuthũka. No kwĩ ũndũ ũtangĩka, kwĩ maũndũ ona ũngĩgeria atĩ wanjĩrĩrie kwĩra borithi atĩ nĩ gũtuthũkire njũkĩ, ũkai, matingĩhota kũhũrana na njũkĩ. Na twathaka ici nĩ njũkĩ ciumĩte mwatũ na nĩ ikũratharathana kana nĩ ikũrehe mathara maingĩ Hathara. Ĩngĩrega kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũrĩkie na Mheshimiwa Mutonya, solution no ngĩkĩenda kũgweta kaũndũ ga kanitha, ũkĩgwete oro hanini. Ngũkagweta ngereire igũrũ tondũ maũndũ maingĩ nĩ mario. Makĩgwetwo, yes. Solution, yes. Ĩĩ, njuge maũndũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima, maũndũ marĩa merĩ mana rehe ngayũkano na njũragano nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ maũndũ ma wĩtĩkio na maũndũ ma siasa, moteti. Na maũndũ macio merĩ mangĩcoka manyitanĩre rĩu, no ũhote kuona rĩu ĩyo rĩu nĩ bomu ĩtangĩhota rĩu kũrũgamio. Ĩyo nĩ explosion ũtangĩhota kũrũgamia, atĩ kanitha ĩ mwena ũmwe na yacoka yanyitanĩra na ateti, andũ acio matua nĩo makũ brainwash andũ. Na nĩkĩo ũrona rĩu tũkinyĩte rĩu harĩa rĩu tũkinyĩte, atĩ level ya andũ ya wĩtĩkio wao na mwĩhoko wao na maũndũ marĩa matanya mao marĩa meciragia nĩ magwĩkĩrwo nĩ thirikari, tondũ meragwo nĩ ateti na magacoka maũndũ macio magathing'ĩrĩrio nĩ kanitha atĩ tũthiĩ ũũ tondũ nĩ gũkagĩra, twĩke ũũ tondũ nĩ gũgathiĩ wega. Ũgacoka rĩu ũkona rĩu level ĩyo ya disappointment thaa ici nĩyo ũramĩona ĩtuthũkĩte, ĩkarehe maũndũ na mĩrũrũngano ũtarĩ wona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũndũ Raila Odinga, mũndũ ũtũrĩte siasa-inĩ, atarĩ ahota gwĩka, na nĩwe ugaga nĩwe mũnene wa maandamano. Solution nĩ kĩ? Solution nĩ andũ aya othe macoke meĩte kamũcemanio, meyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya marũrũngana kũrĩa twathurĩtwo na kũrĩa tũtathurĩtwo rĩ, andũ aya marũrũngana kuma mwana mũnini nginya mũciari wake, nginya cũcũ wao na guka wao, marika mothe, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrarũgama kuga maandamano maya ti mega, kuga andũ aya nĩ marehia nĩ kumĩra barabara, kuga andũ aya nĩ marehia nĩ gũthiĩ mbunge na kũingĩra mbunge na maũndũ marĩa mothe marekĩka. Tũkinyĩte handũ haha atĩa? Tũngĩkinya handũ atĩ nĩ magũcoka maikare thĩ na metane keheri-inĩ, moranie nĩ hana hana hatũhĩtĩtie. Angĩkorwo mũtirenda magoti maya tũke ũũ no ũũ no ũũ rĩ, na nĩ tũĩ twĩna maũndũ ta maya na maya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka rĩ, nĩ ha tũngĩkinya tũgĩe na compromise? Tũranie atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtikwenda magoti maya nginya haha rĩ, nĩ tũmũgũtwĩtĩkĩra tũikũrũkie budget itũ thĩ, mũgũtwĩtĩkĩria tũikũrũkie mahũthĩro maitũ na thĩ? Angĩkorwo nĩ tũgũkinya handũ andũ aya metĩkĩre kwamba kweheria maũndũ marĩa maingĩ matabataranĩtie thĩinĩ wa budget ĩno, tondũ mũkenya aranoga nĩ rĩrĩ, ũratũma ndĩhe magoti, ũgacoka ngona mbeca icio ciathi ciacokanĩrĩrio harĩa gĩkabu-inĩ rĩ, handũ ha gũkũria bũrũri rĩ, na nĩ ngũiguĩte gĩkama oria nĩ project, nĩ flagship project ĩrĩkũ tũngiuga twĩ nayo mĩaka 2 kuma rĩrĩa twathurirwo, atĩ hatirĩ kaũndũ ona kamwe tũngĩonania kega thirikari ĩno ĩkĩte. No tuge Uhuru wa Kenyatta yake yarĩ infrastructure, no tuge ya Moi wa Kibaki yarĩ gĩthomo, ona Moi na nĩwe tũngiuga ũtarĩ na maũndũ maya mothe, ndarĩ na mahĩtia ta marĩa tũrona thĩinĩ wa thirikari ĩno. Koguo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrania nĩ mahũthĩro maya maingĩ ma mbeca na wanangi na wĩitangĩki wa mbeca rĩ, nĩ ha tũngĩkinya tuge budget ici nĩ tweheria, na ti na kanua, tondũ kĩrĩa twĩrĩtwo Gatonye nĩ atĩ na kanua nĩ macokagĩra maita maingĩ, nĩ tũkũnyihia budget cia foreign, nĩ tũkũnyihia budget cia mandathi na cai. No wathiĩ budget-inĩ nĩ kuongererwo ona marongerera makĩria ma ũrĩa cikoretwo cikĩongererwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkinya handũ twĩtane kamũcemanio twĩ ithuothe, arĩa atongoria na arĩa maratongorio maikare thĩ, o andũ maheane mawoni mao na public participation ĩyo ĩgwĩkwo, gũtuĩke maũndũ macio nĩ magũbuatĩrĩrwo na mekwo, hau nĩho tũkwanjia kũgĩa kĩhonia. Korwo president ira nĩ ararũgamire na rĩmwe Gatonye, nĩkĩo nginya ũkoraga nginya atongoria makĩhoera atungatĩri makĩhoera atongoria. Ũgĩ maheo ũgĩ nĩ Ngai. Kũrũ president nĩ ararũgamire handũ ha gũtũrehera matũkoya make na mathirĩ make na anake na airĩtu arĩa maraumĩrire bara, handũ ha nginya kũmera pole kũrĩ arĩa marangĩkorwo nĩ marakuĩrĩire maandamano-inĩ macio kana arĩa hihi maragurarire maandamano-inĩ macio, ũroka kũmera ona jeshi nĩ ũkũmeta, wameta atĩ maũndũ macio mareka nĩ treasonous na wameta criminals. Kũrũ arakinyire handũ arauga bill ĩno nĩ ndaigua mathĩna marĩa ĩrehete, na tondũ nĩ ĩrahĩtũkirio rĩu nĩ mbunge na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũtigarĩte no niĩ njĩkĩre kĩrore nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩgũthiĩ na mbere rĩ, niĩ ndĩ ta president rĩ, nĩ nguoya bill ĩno ndĩmĩcokie thĩinĩ wa mbunge ĩna amendments iria ciothe kũringana na maũndũ marĩa mothe mwakorwo mũkĩarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Uhuru maandamano. nĩekire ũguo? It would, yes, Uhuru 2018. agĩkire ũguo 2018. No me reject. No me reject in totality. Na nĩ angĩracokirie mwĩhoko wa akenya kũrĩ system itũ ya thirikari na kũrĩ mwathanĩre witũ wa bũrũri ũyũ. Korwo nĩ arekire ũguo rĩ, thaa ici tũtingĩraria maũndũ marĩa tũraria, thaa ici tũtingĩraria ũhoro wa anake na airĩtu aya. Ndũgecirie atĩ tondũ nĩ marerirwo jeshi nĩ kuma na nĩ maraugĩte nĩ magũthiĩ State House. Yes. By design marahĩtũkirie na mbunge ĩrathiĩ recess ya wiki igĩrĩ, Na marathiĩ 14 recess. days. Ũguo nĩ kuga atĩa? President nĩgetha mahĩngĩce andũ a Kenya, ona kũngĩaga mũthenya ona ũmwe kuoneka atĩ age kũmĩcaini, 14 days nĩgatuĩka watho. Ĩgatuĩka watho. Na In fact, nĩguo rĩu he does not even need to assent angĩandĩka to it. amendment mbunge ndĩrĩ ho. Twĩgĩtwo special Nĩambia sitting. akiri ũguo, ekirithie ũguo atĩ ndĩreka atĩ andũ matekũmenya atĩrĩrĩ, 14 days ciathira nyamũ nĩ yatuĩka watho automatically. Very true. Haya, Reke nyongerere Gatonye ngĩrĩkia rĩkia, mathaa na nĩ seconds 30. Twĩna Mheshimiwa Ikonya twanakorwo twĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya county assembly kũrĩa gũthondekagwo mawatho, na nyũmba ciothe cia mawatho cikoragwo cihũthagĩra mũtaratara ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa yothe nginya twanahĩtũkia mawatho thĩinĩ wa county assembly kana ona ambunge mangĩhĩtũkia watho na governor kana president aigue watho ũyũ nĩma ndũratwarana na mũingĩ kana mũingĩ nĩ ũraregana naguo mũno, aũcokagia thĩinĩ wa mbunge na memoranda. Na memoranda yacoka thĩinĩ wa mbunge yũkaga na adjustments cia maũndũ marĩa mothe athikĩrĩirie andũ na akaigua, na ĩkoragwo na veto powers. Veto powers nĩ kuga atĩ nĩgetha inyuĩ mũgũithie memoranda ĩrĩa president kana governor oka nayo rĩ, mũrabatara inyuĩ kwanja mwĩcokanĩrie makĩria ma 2/3 ya ambunge arĩa mwĩ kũu. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa anake aya, na nĩkĩo ndĩraiga anake aya matige gũthakĩrwo nao, nĩ andũ mena ũgĩ mũnene mũno, makiuga marenda gũthiĩ rĩu State House nĩ tondũ nĩ maramenya rĩu president nĩwe wĩna hinya wa gũcokia nyamũ ĩno kũrĩa ambunge mamĩhĩtũkie na mamĩhĩtũkie na mendekithia mao me thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ. Aya, So mũndũ ũrĩa ũtigarĩte thaa ici na mwĩhoko witũ wĩ kũrĩ president eke ũrĩa kwagĩrĩire. Asante. Mathaa nĩ mathira. Cira nĩ watuo. Cira nĩ watuo. Maandĩko maraiga in the book of Proverbs 29 verse 4, when a king is concerned with justice, the nation will be strong, but when he is only concerned with money, he will ruin his country. Atĩ rĩrĩa rĩothe mũthamaki wa bũrũri arĩkoragwo bata wake nĩ kĩhoto, bũrũri nĩ ũrĩgĩaga hinya, no rĩrĩa rĩothe mũthamaki arĩkoragwo bata wake nĩ thendi, bũrũri no Ũmũthĩ nĩ gũthira wathoma Bible ũthiraga. mũno. Nĩ Aya, maandĩko. mũno. Nĩ mũno kũrikĩra. Ĩ ngeithi kuma kũrĩ wakiri wa home Asante wa sana. kuma kũrĩa Oh, Munyange. ĩ. Nĩ anjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno na nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, a team ya mawakiri nĩ ĩrathiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ at 12:30 pm nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ma wĩtagwo ku overdo kana marokĩrĩra itua rĩa Duale rĩa kũgazeti Nĩ unconstitutional. mbirarũ Atĩ ikorwo mbirarũ cikorwo ikĩhũthĩka. cikiũbĩra. Aya. Ĩni one minute Gatonye. One minute tũtirĩ. Na surveyor akĩgathĩrĩria President Uhuru rĩmwe rĩ, President Ruto rĩmwe rĩ, Deputy President rĩ, aiga campaign erire Uhuru atĩrĩrĩ, niĩ ndũkahutie ciana ciakwa. President Uhuru akĩmũcokeria akiuga akĩra Kenya atĩrĩrĩ, ndũraigua andũ ũcio ũrĩa mararia ũhoro wa ciana, mangĩkorwo thamaki nĩguo mageka ciana cianyu. Haya, twarĩkia na ngwĩciria solution nĩ ĩngĩ, no nĩ woni wakwa, akenya nĩ marera thirikari live within your means, to mwaka tũgũthe magoti nĩ ũndũ wa maũndũ maroneka matingĩkinyĩrĩka. Akorwo wĩna ciringi 1,000, tiga gũikara ta mũndũ wĩna ciringi 10,000. Very simple. Akorwo wĩna ciringi 1,000, hũthĩra ciringi 800, ona ũtigie ciringi 200 cia savings. Ngwĩciria akenya nĩ marenda kwĩra thirikari ũguo, ĩ tondũ magoti maroka, tondũ twenda gwĩka maũndũ, tũrahĩtũkia budget ya 3.9 trillion, tũtirĩ na mbeca, KRA ĩrogotaga 2.9, ona nĩyo target na ĩkaga gũkinyia target. Anyway, tũgũkinyia hau. Tũka import furniture na tũkaiga ithuĩ na agatwĩra cinyu no nginya mũkomere cia gũkũ Na Cia China na we nĩ kũ-import. Na wakĩgĩa mbeca Gatonye rĩ, tiga gũtinda ũgĩtuonia. Thank you. Tũinũke ithuĩ. Ũguo wahũna ũhũthĩre. Wakinya